Gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩgũrwo kuma na nja wa bũrũri, ĩndĩ nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ ũtonga wa bũrũri, no bũrũri wa Kenya ndũrakinya handũ ha kwĩhũnia. Makĩaria mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Agitech mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya meharĩria ma monanio ma mwaka ũyũ marĩa magatabanio mweri-inĩ wa 10, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi matongoretio nĩ Peter Karanja nĩ macakaĩte kuongereka gwa gĩkĩro kĩa irio iragũrwo kuma na nja wa bũrũri ta mbembe na mũcere. Kĩndũ ta mbembe itiraigana gũkũ tũrĩ nĩ Kirinyaga na twĩna ithĩi kadhaa ta gĩthĩi kĩrĩa kĩoĩkaine mũno gĩa Kabagara. Na ũngĩthiĩ hau ũkora marori marĩte raini marori ta 50. Na woria mbembe icio kũrĩa ciumĩte ũkwĩrwo ciumĩte Zambia na Tanganyika. Na gĩkĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno na nĩ ũhoro mũũru mũno atĩ bũrũri wa Kenya tũtingĩhota kwĩhũnia irio. Karanja augĩte bũrũri wa Kenya no ũhote kwĩhũnia angĩkorwo arĩmi nĩ megwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi hamwe na mathomo ta marĩa makoretwo makĩheanwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo gũthinga mwanya wa mbeca iria irahũthĩka kũgũra irio na nja wa bũrũri. Ndĩroria mũrĩmi harĩa hothe aigua gĩthomo nĩ athiĩ nĩguo ahote gũthoma nĩguo tũhote gũkũria irio na njĩra njega tũgĩtũmagĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. Ũguo noguo tũrĩhota gũkũria irio cikũigana. Ũhoro wĩgiĩ wendia wa mbegũ hamwe na ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria ikoretwo igĩcũngĩria hathara kũrĩ arĩmi, mũikari gĩtĩ wa mũgũnda ũyũ Mũrĩithi Mwai akiuga nĩ maranyitanĩra na thirikari kũhĩtana na tũrĩanĩme arĩa makoretwo magĩkũngia arĩmi wara. Tũrarutithania wĩra na honge itiganĩte cia thirikari iria iramataga maũndũ ma mbegũ na maũndũ ma ndawa nĩgetha tũnyitanĩte twĩ bamwe tugacoka tugeta arĩmi nĩgetha moke mamenyithio kana tũmathomithio ũhoro wa ndawa iria ciĩtĩkĩrĩtio na iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩgetha arĩmi maitũ mabote gũcikũrana na metheme gũcibũthĩra nĩgetha itikamaretere hathara. Mũrĩithi augĩte monanio-inĩ maya nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi indo iria mangĩhũthĩra mĩgũnda-inĩ nĩguo kuongerera magetha na gwĩthemana na mĩrimũ ta ya kansa. Endia ndawa na mbegũ nĩ mahinyĩrĩirie arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na wĩmenyereri hĩndĩ ĩrĩa maragũra mbegũ na ndawa nĩguo gwĩthemana na ũgũri wa indo itakinyanĩire ikĩro. Mĩingĩ kana obinda ciothe mathuka-inĩ kũgũra mbegũ makaroraga sticker iria ikoragwo thĩinĩ wa mbegũ ĩyo tondũ ĩyo nĩyo approved na mbegũ yothe ĩngĩkorwo thĩinĩ wa market itarĩ na sticker ya KEPHIS it is not qualified na mũrĩmi ndabatiĩ gũkorwo akĩmĩgũra. Secondly, tũra discourage arĩmi kũbandaga second generation seeds. Tũtirenda arĩmi makabandaga mbembe magacoka ningĩ magathandũra ĩyo marabandĩte makabanda because nĩ gũthiĩ ũguo erwe production. Tũtiĩ na kũndũ gwa kũrĩma koguo nĩ tũra embrace technology na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha tũnyitanĩre twanyitanĩra nĩ tũkũbota kuonia arĩmi tũmere twakũrĩma mũgũnda mũnene nĩgetha ũbote kũrĩa irio iria ciagĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ waku kana nĩ ũndũ wa kwendia. Koguo tũkamwĩra na wĩna kitchen garden kwĩna tekinoronjĩ ũngĩ embrace. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria ikoretwo ikĩrĩo gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo ikiuma na nja wa bũrũri kuona bũrũri wa Kenya ndũrakinya handũ ha kwĩhũnia, ĩndĩ rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi morĩtie arĩmi kwĩyumĩria na kwĩhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo mahote kuongerera magetha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũgũnda-inĩ wa ũrĩmi wa Agitech Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.